Marathie na mbere gukumathira na kuhaririria utauri witu na njira ya ciiko ni Wangui wa Mwangi ni titagwo mubi wa Chege. Tukiambiriria mohoro maitu, ngwataniro ya makanitha ma kiroho PVK ni komithitie uthukagia wa indo oro hamwe na bara iria cireyumiririe hindi ya githurano kinini kia muthi wa gatatu wa kana utongoria wa PVK uritie honge cia ugitiri gukinyaniria uthuthuria wa gukurana aria matabanirie ngero icio niguo mahingurirwo thitango kuria nao mbeu njithi moritio gwithema kuhuthirwo ni ateti hari guthararia thayu wa muingi. Ringana na maundu maya turonire matari mega ni maratwikira guoya ta kanitha twageria gwiciria kirari o githurano gitarari kinene muno thiini wa bururi no twageria gwiciria kwina githurano kinene kiria gigakorwo ku 2027 na tukona kungikorwo maundu ta maya nimo magakorwo magithie na mbere bururi no ukorwo utari handu hega. Ithurano ta kanitha tui ni cia kunina ngui na ni cia gutigithukania bara gatagati-ini ga ateti na njira ya thayu gutari uitangi wa thakame ona kana uthukangia wa indo. Twina wiathi na twitikire kuhuthira undu uria mwagiriru niguo tutigage gwicokera kana kuona ngui ta iria cianakorwo kuo na uitangi wa indo na thakame nyingi guitangika thutha ithurano iria twanakorwo tugiciona. IEBC iweze kuchukua hatua zaidi, wale ambao wanapatikana wasiwe tu wanapewa warning ama tumeona kwamba wanapewa zile inaitwa fines. Tungependa IEBC iende zaidi, iweze kubaa hawa watu wasiwahi kuwa wabunge ama wasiwahi kuwa in any elective position. Na hiyo italeta mwelekeo mzuri ili watu ambao wanafikiria kushinda kura kutumia violence ama kutumia goons ama kutumia voter bribery itaweza kukomeshwa katika taifa la Kenya. Na riu minister wa uruti wa wira wa muingi Geoffrey Ruko ni atugiritie uhotani wa Leo wa Muthende ta mubunge wa gicigo kia Mbeere North na kuga giki ni kionereria ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ndari na uge o wothe gicigo-ini kia Mount Kenya. Maya mahanikite riri Newton Karish uria urahitahitanagira giturwa giki na kiama kia DCP augite nieguthie kana ndaiganire na maumirira mau na nieguthie igoti-ini kumatha kihoto. Piga kifua wanajigamba ati ya kwamba wako na kura ya mlima katika mfuko yao. Watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North ya kwamba Rigathi Gachagua anaota ndoto mchana. Watu wa mlima Kenya wamesema wewe Rigathi Gachagua enda nyumbani kwako, mkae hapo na Pastor Dorcas, ukunywe unji, vijana wako waoe, upate watoto wa njukuu, ulee watoto wa njukuu pamoja na kondoo na mbuzi pale wa Munyoro. Uache kusumbua watu ya hii eneo, watu ya mlima Kenya, na pia uache kusumbua watu wa Kenya. Na wewe Rigathi Gachagua ukue mtu ambaye ni mustaarabu, uache kutembea na majambazi. Kura zangu zilikuwa zimetosha hata saa 1 asubuhi, so hata ile yote wamefanya haijawasaidia. Nataka kuambia wakazi wa Mbeere North, mimi ni member of parliament, ni mbunge wa watu wote, wakazi wote wa Mbeere North. Walionichagua na wale hata wakunichagua. Maendeleo nitapeleka kila mahali. Nimesema nitawafanyia kazi na mimi nitafanya kazi bila mapendeleo na bila ubaguzi. Hiyo ndio ya muhimu. Mambo mingi ilikuwa imeanzwa na mbunge wa hapo awali ambaye nimesimama naye hapa, CS Geoffrey Ruku. Tutaendeleza hayo mambo
na mimi pia nitaanza mipango yangu maalum kuhakikisha wakazi wa Mbeere North ambayo inaitwa marginalized area wanaangaziwa kama vile wameangaziwa saa hii. Tukimulika riboti ĩngĩ kĩama kĩa arutani a thukuru cia mũthingi KNUT nĩkĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na itanya rĩa thirikari gũthamiria motungata mao kuma Minet nginyagia SHA, makiuga nĩ maretigĩra arutani kũgũmĩrwo nĩ moritũ marĩa monekete mũbango-inĩ wa SHA. Makĩaria marĩ Karau, atongoria a kĩama gĩkĩ mahinyĩrĩirie thirikari gwĩtĩkĩra kũhingia ciĩranĩro iria makoretwo makĩmerĩra ta nyongerera ya mĩcara na kwandĩka arutani makĩria mbere ya mwaka wa 2026 ũthirĩte. Taũni-inĩ ya Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo atongoria kĩama kĩa KNUT maragomanĩte nĩguo gũcira na gũthugunda mĩtaratara ngũrani ya kũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa arutani. Makĩaria thutha wa mũcemanio ũcio, atongoria kĩama gĩkĩ matarĩirie maũndũ matiganĩte marĩa thirikari ĩreka mũgarũ na wendi wao ta gũthamiria motungata ma ũrigiti kũrĩ mũbango wa SHA. Additional gain that the teachers can get is also given to the teachers. So we will be very stringent in our monitoring what is happening with the medical scheme from the point of inception, so that we ensure that the quality services are given to our teachers. We don't want situations whereby our teachers will not get services measuring to what they were getting in the existing medical scheme. It should be either within the same level or enhanced so that our teachers can feel safe. Mathenge wa Njaũre nĩ mwandĩki wa kĩama gĩkĩ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri atarĩirie na kũria thirikari kũhingia kĩĩranĩro kĩa nyongerera ya mĩcara na kuongerera namba ya arutani. Twakĩarĩria ũhoro wa promotion ĩtuĩke nĩ kaũndũ kaumanĩrĩte biũ atĩ mwarimũ mũnene wa primary school ndakahingagĩrĩrio D1 auma D1 athiĩ nginya D5 tondũ rĩu nginya wĩra wake nĩ ũingĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra nginya mathukuru marĩa metagwo junior secondary, junior school marĩa metagwo junior school tondũ head teachers icio no marũgamagĩrĩra mathukuru macio, ũguo mahingũrĩrwo nĩgetha mathiĩ nginya D5. Maugĩte nĩ magũtindĩka President William Ruto nginyagia maheo gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa nyũmba ta ũrĩa merĩirwo, hamwe na kũhinyĩrĩria thirikari ĩtangĩkĩre moritũ matiganĩte marĩa magũmĩire arutani. Urge our teachers to register with the housing scheme. Every teacher get in whichever part of the republic where you are, register with the housing scheme through what we call Boma Yangu, so that we can follow up on the directives that the president had given of the 20% allocation for the teachers. It is through registration and then registering with our branch offices that will necessitate us to be able to follow up and ensure that we get our 20% allocation. Kĩama gĩa KNUT gĩtanyĩte gũtabania ithurano cia gwetha atongoria a ikĩro ngũrani mwaka wa 2026, atongoria ya makĩranĩra ũtheri na waragania mĩhang'o-inĩ ĩyo. We shall never be divided. We shall never be divided. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na ndudu ya athuri kaunti-inĩ ya Embu nĩ ĩrahoya gĩikaro na kamĩtĩ ya kũnyabara rũhonge rwa ũcirithania JSC nĩguo ĩteithĩrĩrie kũnina thĩna wa gwĩkũrũria kwa macira megiĩ mĩgũnda. Athuri aya maugĩte igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie nĩrĩo kĩremithia kĩnene hoka nĩ gũtuithania macira mamwe marĩa mekũrũrĩtie nginya mĩaka 10 hatarĩ kĩhonia. Nona gũkĩria ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Andrew Ireri augĩte mena mwĩhoko na mũcirithania mwerũ igoti-inĩ rĩrĩ Kosgei Bor harĩ gũtuithania macira maya na ihenya ũrĩa kwahoteka. Koguo nĩ tũkwĩgua twĩna kaũndũ thĩinĩ kakũria mawakiri rĩ nĩo ene igoti rĩa retirwo nĩ ũndũ wa andũ a Embu ti ũndũ wa mawakiri. Mawakiri mae vau na vingũrĩte obici nĩgetha virĩrwe wĩra na virĩrwo wĩra cira ũkathiria mĩaka 10 ũkĩgendagua
ukigenda gua na ukithira rimwe ndarauka no ru jaji uraukire arenda kuona macira mukiretu mamekara niki no manjaji makarara kwa ni undu ucio kwoguo advocate kaundu kau kingi ni ati no manjaji na magistrate ni matige kuba mawakili na vasi tondu ki wa ukavuta na wakili magistrate kana njanji arakwira ugiuka ndio ngi ugauka na wakili turenda kumera wa no matiava macaririe mawakili wira yes mayava nigetha marutire mwana inji wira na njira iria ivaite rweria turavariria tiari tumivaritia kuthie gwa chief justice tondu niwe mwene giti kumwira u mawakili tio ene goti raia uria mari thini wa Embu nio ene magoti tondu matangi guku Embu taruthu tuyava mwingi wa Embu tutangi guku tutingireterwe goti korwa ni mutitu wiava gutigoti ringi ukava nwe goti riraretwa ava ni undu wa andu o enyewe nigetha mabate kuona utethio kumana na goti koguo ri turavariria kwandika marua kiumia giuku twakwa tukimithira kwa chief justice na nigetha aukiava egwe woni wa raia na andu marute mawoni mao na thina iria monetwe ni mawakili gwikaria macire goti. Na aikari a itura ria Karura mukandu-ini wodi-ini ya Kanyakine mari na gitumi gia gukenerera thutha wa kamweneni ka utheri wa thitima gukinya kwao kuringana na aikari a itura riri. Wagi wa thitima ukoretwo ucungiririe uhaguku wa ugitiri na itura riri gutigwo na thutha hari uthii wa na mbere no riu makionania mwihoko munene ati itura riri ni rikuhinguka hari uthii wa na mbere. Wainaina wa Kiarie na riboti makiria. Gukinya kwa itingici cia thitima itura-ini ria Karura mukandu-ini wadi-ini ya Kanyakine gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kurehete gikeno na mwihoko munene kuri aikari aria makoretwo nduma-ini kwa ihinda iraya matari mona thitima micii-ini yao. Muingi wa guku ugite ati wagi wa thitima itura-ini riri ukoretwo macokete nthari uthii wa na mbere kuona riria mabatara mwaki wa thitima no mathire thabari ya makiria ma kilomita 2. Tubatarite utheri thiini wa itura riri nigetha ona utheri ucio utuike wa gututeithia thiini wa security ona guteithia ciana iria irathoma nigetha ivote guteithika nacio nundu wa utheri ucio. Ni tukona mathina maingi ria twi nduma-ini ona ciana igakorwo igithinika hau hangi taithu tukorwo CHP aikari akiria ni tuteithagiria madagitari oko macinani na ni tuthinikaga tutena thitima ni undu ringi ni uthire guthima mundu gute thitima mahiga ni mathirire uguo no nginya wethe kure kwina thitima nigetha uthime mundu ucio na tukio nginya ng'ombe tukio nginya nguku tani ciakwa nendirikana ni njieto muno na no korwo na thitima mwi ucio no onekane bo bange thitima igacoka igatuteithia ni undu andu kingi matwara thimu ciao kunene gwikirwo mwaki no thitima icio ingiuka mundu agekagirwo bau bake. Micii-ini matingirahotire kureithia mahiu kuma na wagi wa thitima indi riu utheri wa makinyira ni megukorwo magikuria na njira nene. Guka gwa thitima guku ni gutanyitwo kuhingura mbeu njithi mieke ya mawira kuiga biacara cia mithemba ngurani ta gucinira salon na inyuthi. Gikeno tukiaria nitupotete gwikira kundu gutandatu sofa thitima na kwina kungi gutano gutigaru tone turarakorwo tugikira scheme 12 thiini wa Kirinyaga Central sofa. Kiraniro kiria aikari aya makoretwo meteire kwa ihinda iraya gikinyanirio ni mubunge wao Gacoki Gitari aikari aya magikira muhuri murugamo wa kwamba kurutirwo wira handu-ini ha uteti wa inegene. Handu-ini ha Kameme TV kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati njitagwo Wainaina wa Kiarie. Na itemine ria kunina thina wa mai uria ukoretwo ugumire andu makiria ma milioni 230 gitaru-ini kia Africa. Kambuni ya mai ya Davis Shalif ni yambiririe mihango ya kweheria thina uyu makihuthira technology hari gutoforana gukinyiria muingi mai matheru ma kuhuthira bururi wa Kenya, Tanzania hamwe na bururi wa Ethiopia ni mamwe kuria tafarira ici ikinyanirio na kuringana na urugamiriri wa kambuni ino ni ati mai macio mari na dawa ya kurigiriria ahuthiri kunyitwo ni mirimu.
These pumps, you can program it and when to start, when to stop, how long it can run, how much you can get, and all that is at your fingertip. You can just press a button and program all this. This is a smart pump with very high efficiency motors. That means that the energy consumption is very low, you save a lot, and that brings sustainability. Because if you cannot maintain your equipment because of the high cost of running, then it won't be sustainable. But these smart pumps are actually, they are demand driven. Whatever you want, that's the amount of power they will consume, and that's what you will pay for. So that means that you don't have to spend much for small amount of water. You spend what you really need at that time. Davis Shatcliffe's main goal is to bring sustainability in water provision. And the technology that we implement, the technology that we roll out, the reach, the outreach, the footprint that we keep on expanding on, the new system, the kind of the expertise we are bringing in is all to ensure that the region has got more sustainable, more efficient, more cost-effective. For the large water abstraction solutions, we need more resilient, more robust, and easy to access and service solutions. So on this pump, of the turbine pump, what happens? It borrows the advantages, the benefits from the submersible solution of the pump and the surface solution of the pump. Fegi ya HF Group ni yandikithitie faita ya shiringi bilioni 1.14 kuria ironekana gukura na gicunji kia 265 mwaka uyu ukirigithania na mwaka muthiru ihinda otariri ugaciru ucio umanite na fegi iyo kuhimbiria maundu matiganite maria makoretwo magithondeka faita nene hari fegi iyo. Murugamiriri munene wa fegi iyo agitariria ahithuritie ati utonga wa indo kana asset book wa fegi iyo wongererekete na gicunji kia 22 na gukinyiria bilioni 80 guku naguo utonga wa wigithia kana deposit ukiongerereka na gicunji kia 20 na gukinyiria bilioni 55. Ripoti hiyo yanerirwo o riri fegi iyo irakungwira miaka 60 kuma riria yambiririe. Products and services and solutions that we create based on what our customers require, and that's really has been the hallmark of our journey so far. So we have also invested significantly in digitization, both internally and also the customer impacting touch points, so that then we can create opportunities for customers to be able to self-help. So we are quite excited about the journey ahead. We obviously are also investing significantly in security-related and risk management systems, so that then we can be able to build a sustainable business into the future. So we are actually very excited. We are 60 years. Na riu thirikari ya kaunti ya Kiambu neruguritie mubango wa waki wa irathi 200 cia ECDE cia kiriu niguo gukinyaniria irathi 512 iria yeranire gwaka guothe Kiambu kuria gukinyaniria riu irathi 312 ni irikitie gwakwo na kwambiriria guthomerwo ni arutwo ihinda-ini o riu nao arutani makiria ya 1,000 as ECDE nao ni mambatiritio ngathi itemi-ini ria kugacirithia githomo gia ciana nini guothe kaunti-ini ya Kiambu. Waki wa irathi cia ECD ni undu utugiritio ni aciari aria mari na ciana nini makiuga ni undu maurite mirigo ya ng'endo ndaya magitwara ciana ciao thukuru kilomita nyingi. Maugite kwa ihinda ciana nyingi iria thukuru iraihiriirie ikoretwo igitira thukuru kumana na aciari kwaga mbeca cia kumarihira ngari. Mubango wa gwakirwo irathi ri utumite ciana cingihe irauma thukuru cia andu kiumbe igoka thukuru ici cia thirikari ni tondu ugira kirathi giki ni kirathi kiega ni makirwo kirathi kiega kwina misuha kwina cioro theru kwina cioro njega ni irathi theru ni irathi njega kugo muciari ri ararora akona handu ha gutwara mwana private rire kioke guku. Ningĩ nĩ matũgĩrĩtie wĩrutĩri wa gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi makiuga rĩera rĩa mathomo ma ciana nini nĩ rĩcenjetie amu kuma irathi njega harĩa ciana icio irathakĩra na makĩria magakorwo makĩrũmbũiyo mĩrĩre yao marĩ thukuru-inĩ. Tumemaliza na kuhandover to our communities a total of 312 ECD learning centers already. Hizo zinasomewa na watoto wetu hawa wenye wamevaa vizuri hivi in the entire country spread.
And again, I know our members of County Assembly will bear witness ya kwamba also tumefanya spreading ya hizo ECD learning centers as evenly and as adequately as possible per ward in the county. Hakuna ward hata moja wanaweza kusema ya kwamba sisi tuko na shule na hatujapata ECD learning centers. Mweneni wake Gavana Kimani Wamatangi ni ataririe muoroto wake wa gukinyanĩria mathomo ma ciana guku arutani 1,200 ni megukorwo makiambatirio ikiro na aria matakinyitie gikiro kia diploma mathomo mao ni megukorwo makirugamirirwo ni thirikari ya county. I promised and we will do it because we are already in an engagement with Mount Kenya University that every teacher who does not have a diploma, we are going to educate them to diploma level at no cost to yourself. Ndio kila mwalimu tuhakikishe ya kwamba hata wewe ukisomesha watu, there is also value you are adding to yourself by learning to be a better teacher, but also by retaining the knowledge and the good education you have gotten when you're pursuing your diploma. Na kutoka hapo, sasa walimu wote wakipata diploma which you can get in 2 years, so then the next level will be a degree. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Mũmbunge wa Ngem Elisha Odhiambo nĩ orĩtie kũgĩa na ũrũmwe wa kĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Nyanza, akiuga atĩ mũgayũkano oro wothe ũngĩyumĩria nĩ ũgũthingithia gĩcigo kĩu, akĩheana ngerekano na ngahĩha iria cieyumĩririe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay hĩndĩ ya ithurano nini. Odhiambo augĩte njũkanĩrĩro citingĩteithia aikia a kura, na ningĩ aikia akiuga atĩ mũingĩ ũrĩ na wĩyathi wa gũthura mũtongoria ũrĩa mekwenda. Ona kũhana ũguo, mũmbunge ũyũ nĩ agathĩrĩirie mũingĩ nĩ ũndũ wa gũcagũra mũmbunge wa ODM, na ningĩ akĩũria atongoria a kĩũteti na kanitha kunĩra tũnua twao ithĩgĩ nĩguo matigakĩrĩrie ngayũkano makĩria. Kũrũnja na kũlisho gũcho na tiarĩo okakao gũjĩrĩja nyoka thima vera yenya barichuo mundu berichuo erkite gugiwer kendo giwach motegno kendo awinji wach motegno nya kuomi bangato mok ino kwere na mayrach otiwo. Or to congratulate the President of the Republic of Kenya and the party leader of ODM for the victories that they won yesterday. They won Magarini, the Honorable Kombe is coming back. In Mbeere North, under UDA, the Honorable Madende is coming back. In Malava, David Indakwa is coming as a fresh MP. In Ugenya, Moses is coming as a fresh MP. And in Kasipul, Boyd is coming as a fresh MP. So I want to congratulate the President for proving to Wamunyoro that he's still a super president of the Republic of Kenya. And that Wamunyoro is playing on Junior League, him is playing on Arsenal. Politics is about people, it's about interest, and it's about where you want to go. So I want to request all of us who are here today, whether you like him, you don't like him, you love him, you don't love him. I, David Ochieng, doesn't see today, after the death of our beloved leader Raila Amolo Odinga, how we'll move forward as a community without pulling back behind the tent, telling each other that, you know, we must talk to each other. We must plan. Now, let's work together. Let's plan ahead. As other communities plan ahead, let's also plan ahead. But for now, I would wish that we put our hopes and our plans with William Samoei Ruto. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro gĩtaũ. Ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko Auma Wangui wa Mwangi, nĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. TDI, thayũ.